Turudi pale kitabu kidogo. Yes. You see nowadays, what we get inflation na poverty. You have to agree as much as there is a struggle. Digiri githania no ya twahana in the 90s. Struggle cia riu ndungirigithania na cia 90s. Yes. 90s ni hari ni kurari na mathina maingi na moritu maritu. Na mathina very basic. Acio no ngirora twaheo wiathire. Our challenges were very basic. It was magonjwa, ujinga na nini the other one was what? Kupigana na magonjwa, ujinga da. The other one was what? I think umaskini. Ama ni umaskini. Yes. So heke hida tokirero boy ni hinya munu. It was actually, you would have even bet everything you have atitora ya kwanyu gotire mwana otho maga we uniform pay igiri school uniform mwana wa thukuru ati ni ari pay eno neno wegi uri okora riu wathie kwandike kwero mwana cukuru ri ni heo requirement actually thukuru cia teneri requirements cio cia korwo cie verbal mwethe wa not requiring mwethere nguo okaruci no they'll give you a list ukandikirwo 2 shirt 2 dirona mundu ari pay igire cia uniform. Well, that was rare rather than rare. Na aria makona malnutrition ri magetha minerals ni mari afura na makanini. Kwaja iho yatumagwo na uthi mutungu. Yes. Yatumagwo na korosi. Na korosi. No kwale ya machine. Yes. Ile atuma irole aspin niti na. Yes. Na ne kwale leu ya moko. Assembled at home. Local assembly. Leu challenge ya uniform matukuma uli. You see, you will not go to school in home clothes. No. So even those days, the smartest guidia is your most presentable. Let's school uniform. Na ne todo thukuru nakuo watho wake ri muritu. Yes. Acio na cia ire mwene mona ko rukuya marathire gutiyeku muno makamugutha uniform sande. Todo ne nguo yaku iria very presentable. The other ones are tata. Wate varia na andu fara wa kuria saru kagwe gwa thukuru umuthi asa na wathiko na nguo cia thukuru tathi watata gakira wena iki akaihuriria akaihuriria mwanyu ni akiri assessment ona mugikira nguo cia muci mukuhana kianangi kana ndege nyaki abia. So you would go to functions with school uniform and you would look like Starehean. You know Stareheans are proud of their uniform. Very proud. They go everywhere with it. Yes. I can't go in function ni aikukagwa tu. Soro monikano itha wa wanja. Were twara kunere andike haru. Bamenya atia. So, na pata gari. Yes, you have a company logo. You are displaying the registration number. Even tear weight. So the challenge then became hygiene. Naigwa guero name. So ne hari the schedule ya kuhura kinyatha kio rugongori ni gia tugora giwa gaki uria uko withstand giko kidogo. Yes. Furana nayo ri ndiare mihurire miingi. Acha furana ndiare mihurire miingi. Yes. Iyo ne omagiriria giko ihinda iraya. Yes. Iri ndarire ria tuire ture.
Hei ndani hore hana ndangari. Yale meshurio. Na reka nyito ha westi. No, they would tell a challenge because it was a Kenya green. There is a green in a prison. Na mo bururu ogewe ho. Yes. Do you day maudo maigi? Challenge yo kagira ha blouse na shati. Uhoro wari hau. Yes. You see what would happen is through season you tora igirari particularly in the highlands. It's kure kwa nywa kinyona kiruri mioro. It can get pretty cold. Na gwatu ya kuheha gukaheha wega proper. Ayo tika kwa ile global warming and what have you. Kwe de kwa ya homo kagariwa almost 3 months continuously. No sunlight whatsoever. Watu kama zoro na shati gerere. Mwakano wa hura. Oria wa nekire. Okimia ndrai hano atia. Oria wa hurire. It even froze the night mai. Nyamu no hehu. Oria. Ona wa hiyo gweta hende waruta ki. Neta hende waruta kirai. So we had to develop a particular set of skills. Na step 1 yari kindu gitao kurifa. You have your milifaita mai. You know, mono game we are very developed world. I guess those are rituals. So you know the one. Na ne wa ba gutukorana na brother yaku. Yes. Urifete okamurifera ovyo. Ifera na kugawe. So wajo koyu. Mukaba mukoya na kara. No step 2 le. Mwari vari. You see you had to choose either I or the thukuru. Na wero cio mucai ndari handu agiuka kuga kira giratumire wae weka gwaga guthie thukuru ni heo a mild heart attack kana you improvise uresa atio egotuika basically wearable. Yes. Tiko mafio no at least ekiundu egikirika. Yes. Those were the basics of dry cleaning. Mwari fari mwacho karu mwathie riko fireplace. How do they have a science? Turn your nyite. Wewe tuweke mushurio. Na pegi. Now you have to do something called oscillation. Watu waramu wakini ugacokia. You have to be very careful. Tondu ungetwikire Canada we hani. Why wow. No one wa moyo twathire cukuru na tumbukati. Ti yakue mundite. You see, you will wear it. Do you even have another choice? Rekwaja kwa ya muda thutha ni kaka hai. Muda mbere raini ya ifungo here. Shati yaku ya nata ena kanala. No, kira kahana comedian. You look like a street comedian. Or a clown. Of course, smoke was not a concern. Sir. Kunuga dogo was like Creed Aventus or Tom Ford. It actually was a way of life. Yeah. It was actually considered, almost an antiseptic. Antiseptic deodorant. Yes. It was haria mwaki-ini. Na nwe nyukwa ndagetikira ti muongerere ngu. No. Ajua guthie mwaki-ini kumithia nguo ri. Ni weterere maitu nguo arikie na riko. Ti utwara chati iguru wa cai. No, ni agukuriha. Yes. Ni arikie kuruga na eherere gatika ria ikaragira. Exactly. Riu mung'ang'anire mwaki-ini. Yes. Na he andu mwokaga inyuothe mwena sometimes the queue would be long. Depending with the number at home. Largely they were quite a number back then. And you know, they are more so the challenge is the same. No more to go on how. Okay, you have more to argue you ikara.
mwamba kunyotorwo mbara rucinĩ waitũgu arĩkia na ehera mwaki-inĩ rĩ, not very much is remaining at the fireplace. Na mwĩna mũkana mũgerie kũhũthĩra rũkũ, ti mwĩkĩre rũkũ mwomithie nguo. Tondũ the other option was ũtukũ ũcio rĩ kũmbĩ kuo mwaki mũcicurie kĩ itara. And that was very risky. It was very risky tondũ proximity rwetu icuria igũrũ piũ nĩ ũreharehe thĩ mwaki rĩmwe nĩ weyumbũragia mũcukani nĩ ahuha mwaki ũtukũ. Rũcinĩ ũgakora cati yaku no kora. No, that was a serious heartbreak. No, it's a catastrophe of proportions. Na nĩ wabataraga ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩ ngũrani ya cati kũhiũha na kũũma, because kũringana time ĩrĩa wĩnayo na ũrĩa ũkĩrire rĩ na window ĩrĩa mwaheo ya kũmithia nguo using the dry cleaning machine rĩ nĩ wona rĩu nĩ ũgũcererwo nĩkĩ nĩ thukuru, ũkauga no yũmithio nĩkĩ nĩ mwĩrĩ. Hau ĩtigarĩte rĩ nĩ kũũmĩra mwĩrĩ. Ũgĩkinya thukuru wakoragwo wĩ at risk of pneumonia, respiratory diseases, bronchio. Si chatire nĩ wainainaga ũũ gĩkinya kĩndũ thaa ithano rĩ mwĩrĩ nĩ ũndirĩte kĩ no horo ũcio kĩndũ gĩtomithagio nĩ mwĩrĩ nĩ burana. No burana ndĩomaga raithi na rũnyatha burana ndĩomaga raithi wacha rũnyatha he ũndũ rwatogaga. No actually burana he kaũndũ yagaga kũũma. Wethikĩrĩria harĩ ũrĩa hana na ũrĩa ũhana rĩ ũkona rĩu kabondire na heho yo nyene ũige burana thĩ. You see, he ũndũ wa mĩharũkagia ũkaigua rĩu tear weight nĩwongerera kiro ta 5 ũkamenya nyamũ ĩno kũũmithia noga matukũ maya merĩ na akiuma nawe wĩ mũrwaru ũkauga let us deal with the environment and avoid the poor of her. Ukamĩaũra wacha nipambana na baridi kama ng'ombe. Ũgĩkinya thukuru rĩ what do you call the goosebumps? Nyegerera. Yes. You look like a plucked chicken. No nathie cukuru ena ndirisha cihana hallway. Gũkĩona gũtirĩ ndirica. Gũtirĩ. No gĩ-structure ũguo. You are literally outside. Nginya thatũ ũratuĩkanĩria kĩrathi gatagatĩ. No mwana wa aya tũrarĩa thaa ici agĩthiĩ na nguo njiguo he would not survive an hour. No. They would. No rĩtĩrwo mwana wĩ mũciari. Wega biũ. Atĩ fever nĩ ithuĩ mwĩrĩ we-adapt ũkambatia fever igũrũ ũkanjia gũtoga ũmithie nguo. You literally develop steam. Uliona ng'ombe igitoga yurĩirwo using body mechanism. Yani kwa hiyo na ihedio na igitoga. I can't. Iyo nĩ watoga wega biũ. Mwĩrĩ ũgakia tarubo. Na waiko iria ciĩ mwĩrĩ na ndũma. Na and wild berries. Yes. Thaa 8 na 50 wandu.